Gĩcanjama gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku nja wa kĩhingo kĩa wabici nene cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari gatagatĩ ka mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na maabitha a DCI nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki kũrutĩra Kenya mũkana mũhiũ wa kũgeria kũingĩra wabici cia thirikari na cia maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra gĩthũri. The drama by rowdy people who claimed to be his supporters converged at this security facility and caused a commotion. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro arutĩte mũkana wa kũria arũmĩrĩri yake maingĩre wabici ya DCI kĩahinya thutha wake kũgerio kũingĩra kuo kuona ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i hĩndĩ ya kũhũngwo mahũri. Professor Kindiki augĩte mũndũ ũrĩa ũkuna watho ekuoerwo ikinya gũtekũmakania we nĩwe ũ nĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ kana kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa egĩritanagia nakĩo. Going forward, any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law. Kindiki ongereire wabici ya thirikari na cikaro cia maabitha a ũgitĩri no nginya iheo gĩtĩo nĩ ya Kenya othe gũtarĩ mũnene kana mũnini. The respect for the rule of law, the respect also for constitutional organs, independent offices, and the protection of our security facilities from political and other extraneous interferences apply to all without exception and without regard to political affiliation. Minister wa ũgitĩri athiĩte na mbere na gũtũgĩria maabitha a borithi na arĩa a ũthuthuria nĩ kũhe Matiang'i gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na kwaga kũmwagagia hĩndĩ ya kũmũhũnga mahũri. Professor Kindiki augĩte ũũ nĩguo Kenya othe magĩrĩirwo nĩ gũtungatwo gũtarĩ kũherithio, kũnyũrũrio, kwagagio kana gũconorithio mbere ya mũingĩ thengia wa mahĩtia marĩa maracukĩrwo. While I commend the professionalism of the police and in particular in this case the DCI in handling of Dr. Matiang'i's matter, I undertake on behalf of government that the government shall respect the decisions arrived at by the DCI. Igũrũ rĩa ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri, Professor Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkorera mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na itoi iria iretu aici a mahiũ na kwagagia thayũ wa mũingĩ kũhetũkĩra njũragano irĩ na magigi iria iratũngio mũingĩ na maabitha a borithi kaunti-inĩ 6 kũrĩa mũngũrũri wa mbirarũ na maabitha a borithi ũratwarithio na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ mĩcinga makĩria ma 140 nĩ ĩcoketio rĩrĩ Minister ũrĩtie a Kenya gweterera na kuona matunda ma mũngũrũri ũyũ wa kũhetana na ekinaĩ arĩa metuĩte aici a mahiũ. The cheap antics, theatrics and maneuvers that these criminals continue to depict simply because they have done it before and succeeded. I want to assure the people of Kenya, this administration will permanently end this problem. Professor Kindiki atĩtĩrithĩtie thirikari ndĩrahahũrwo kana ĩkaguoyohio nĩ tharĩkĩra iria iratabanio nĩ ekinaĩ aya kuona thikũ ciao no gũkundera irakundera. Mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari ya kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ hamwe na njũragano itarĩ na kĩharĩro rũgongo rwa bũrũri ĩgũtigĩrĩra aikari a kaunti ici nĩ mohorwo kuma mĩnyororo ya njũragano na ũici wa mahiũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩmang'etheire kwa mĩaka mĩingĩ. Iribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.